Gathe cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV ni kunyitanira na ithu muthenyo wa umuthi. Direct ya mwanya muno makiria tukienda kumenya mbeu njithi kana ni mehariirie wega gukorwo makiyukia ituro ici kana mena umenyo kana mena mbeca negetha tugatigira ati aria twanengera bururi witu ni andu ega no mbere ndaya jisikire twambe tuguthuke kure mwena wa Dagoretti twambe twintere na mundu gutwa Wainaina wa Kamukwa. Gatho cia mwanya muno studio na ni matogo watariria umuthi thini wa tafarira ya uge waku turakorwo tukirora uhoro wigaine na muneko wa andu ethi rire turorete githurano kia mwaka wa 2025 na ndikire na munyaka gukorwo ginyitanira na umwe wa mbeu njithi uri urakorwo akirugama giti mwena uyu wa Dagoretti ya mauro hi no kuhiririe haha na wambitie na ritwa ututaririe niki kiratuma mbeu njithi mukorwo mukiyumiria na gikiro kinene akurania matanya manyu makurugama itengura ni githurano-ini kia mwaka wa 2027. Thengi muno Wainaina ni kunjita muthenya wa umuthi guku kwa Inooro TV tiria mbere na tiria kere gukorwo guku na ngaigua ndi mucii njitagwo Mwangi otoguo wanjita wa mbere gitumi kia mbere kiria kiratuma twende kwiyumiria na njira nene muno ni gukora ati ithui imwana tutire represented well ni our leaders aria mekuo thaici igite-ini ciothe ikiro-ini ciothe cia utongoria ugakora andu mena what do you call it mena ngaragu ya utongoria thaici na nikio rona imwe ciyumiritie tugakorwo turenda ku represent na njira iria igwete na ona nginya okorwo ni mena wa funding na empowerment bia cia empowerment ya youth ciauma cigakorwo distributed kwa youth aya na njira iria yagirire na njira iria igwete hihi gutigirira ati ni mwakinyaniria matanya manyu ri na kweheria mutukanio uri hori ni maundu mariko murakorwo mugika kana mugithagatha wa mbere njuge Wainaina utongoria ndwambagia na kuri iguru utongoria wambagia haha thi ungikorwo we youth leader ta ni ndi leader wa church uguo ni ndina basis na ndina miariro miega ya utongoria uguo kiria kiratuma kugia na igithagathago ni undu marandake mareyumiria na matire na base matire na base cia utongoria matire na andu akumanyita moko uguo ta ni ndina andu 1 or 2 maranyita guoko na makanjira this is the way to go uguo na gukorwo ati mureyumiria na nduri na mundu uria tuge nduri na mundu uria urafuata yani mundu uria uraruthiririo kona uyu ni arutite wira na njira iria igwete uguo ni ndina mundu uria ndira ai ni maundu mariko mugika ngurani na atongoria aria mariho nigetha gutigirira ati mathina macio muragweta ni makorwo magithira kaimana. Wa mbere Wainaina reke ngwire kindu kiria tungihota gukorwo tugikinyira andu aya vijana ni one tukorwo twi ground tunyitane na andu aya tuhote kumenya mathina maria maragerera uria njekaga njorora guku gwitu gathie itura matura different ngamenya kiria andu aya marenda niguo ingihota gukorwo ni ndira represent na njira iria igwete na ni ndirahota kumenya kiria mbeu njithi irenda data representative niguhota kumathikiriria na gutuguku kungi gwatora information kuria gwi office nene makahota gukorwo me represented na njira iria igwete uguo tu no uguo tungihota gu solve this problem that we have right now. Yes. Negatho otoguo wakigwa studio mamwe mamatanya manene ma mbeu njithi aya marakora makirugama ite ici ni gutigirira ati ni makorwo mageikia mugambo wao thiini kana kuri thirikari nene na gutigirira ati ni makinyaniria mwathanire mwega kuri thirikari cia matura ona thirikari nene guku bururi-ini na ni ndikire no ndongi ngikiongerera njitikiria riu ngucokeria mwaro kuri we studio kuma guku riruta Dagoretti ya muhuro ino ni kaunti ya Nairobi njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ni Gatho Wainaina tugicokereria na mwena uyu ngwenda gukorwo ngimenya o maundu manini tu na hi ngobia na ndagitari ndikana hi ndagitari wa thibitari ni gututariria tugithia ni tuigwa gitonga uga atiriri senator akera andu ni kumwakira barabara no nyende kumenya qualification ya kuma MCA ni riku tuthie twabatete uguo na hi mawira mao ni mariku. Thegio muno wa nyutu ingenda kwamba gutheria hau kana ni ndagitari wa thibitari tondu ni ukuigwa mundu auga arenda atige wira wa thibitari oke otetine ingenda gutheria njuge ni ati ndire ndagitari wa thibitari no ni gukorwo ndekire finance thiini wa undergraduate ngika masters thiini wa finance na ndireka PhD thiini wa finance nikio njitagwo ndagitari mucemi
koguo ni ndagitari wa mathabu ma mbeca kana uhoro wa economy. Njuke gacigicigi maruga ni kumathondeka kiria ngwika ni ati nguthondeka maundu mao koguo kinyo horo wa miri ni gukorwo uri murore. Njuge qualification iria tukoretwo nacio ni gukoretwo na maundu ma kuga ni twageire gukorwo na limit kana the basic education ya andu aria marathurwo. No ngirora time CA kwaria umani ati gutire ene limit makoretwo magikirirwo. Fata wina form 4 no atuika ni ukurugama. Mubunge ni okite kinya bunge na igatuika ni kuhetukio. Mundu akorwo na degree. No kaundu kau gati atwikire ga gwekirirwo ria kagirire. Mundu ta senator ndari. Governor no kinyo korwo na degree, president no kinyo korwo na degree. Ninge kaundu karia kangi turakiuga ni ati degree no ikorwo nayo na rimwe no ikorwo ti valid mwena ucio, but do you have the basic cia gukorwo engage the wa negotiation? Na nikyo igwire ndauga ona rimwe ona wakorwo wina degree no wega ukurora makeria tondu twanona andu mena degree na magakorwo mathie bunge matingehota guteta kana matingehota gukorwo magitetera andu aria mamathurire. Na ona makorwo mathie bunge na mena degree ni uko character yake ni gwitongia erwo saina mswada nguhe 50 akorwo karatathi gake kana integrity iria koretwo nayo wa mbere ni ariganirwo niyo. Na kaundu karia kangi ingienda gutariria ni ati ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twina wĩra mũritũ uri mbere itu wa kumenyithia andu we mubunge wira waku niki tani de mubunge wira wakwa niki wira wakwa ni registration ni guthie gutunga mawatho wira ucio ungi wakwa ni gukorwo represent ka representation andu aria mandumite ni andu atetu koguo ndoka bunge ni ngukorwo ngituika wa gukorwo ngima represent na bado ndio na wira wa oversight tondu na mbeca cia CDF na ni patron thĩinĩ wa mbeca icio cia CDF koguo ni njagire gukorwo ngitigirira ati ni ndiratigirira mbeca icio ni irahuthika wega. Twathie maundu ta maya mangi andu ta senator waikorwo ugikimenya wira wake ukoretwo wageire ukorwo uri uriku wira wake ni oversight governor areka atia mbeca ni irahuthika wega wira wake ni representation thĩinĩ wa senate ni ararugamira andu ake women rep okaga thĩinĩ wa parliament koguo aruta mawĩra ta ma mũmbunge. MCA athia county assembly wĩra wake naguo ni ũrĩkũ thĩinĩ wa gatiba itu ni koretwo igĩtwĩra wega ati o mũndũ na wĩra wake. No rĩu rĩrĩa twathiĩ ta bunge ni ũkoraga kũrĩ maũndũ mangĩ. For example twĩna ũhoro wa agriculture. Agriculture is a devolved function thĩinĩ wa county government. No ni ũkũhota gũka ũgakora minister kana CS wa agriculture kana the national government mukaria ugakorwo ati no akorwo ugiteitheka aremia gwaku ni matuika magiteitheka loko ni to horo wa mai ni devolved mali county no ni ukuhota ugathie thĩinĩ wa irrigation board ugathie kwa CS wa irrigation mugakorwo mukigia na mai moremi ona ri devolved unyitanĩri waku na county na national government ugakorwo no atuika maundu mamwe no ahota gukorwo ugiteithia na no kio turoga ta education the CBC the kiria aya nursery ni devolved but kuma primary kwambata tuli thĩinĩ wa national koguo no kinya tuko tukimenya ni maundu mariko devolved na ni maundu mariko matigeirwo the national government. Akatete ku mundu gwitwo Kenneth aciari tu ni maiguthikite ati mbeũ njĩthĩ no matongorie. No wega muno ni undu wa kiuria kiu na reke njuge go skill towards andu aria thikiriirie nie na no wega muno tondu ni nyona maoni maingi kuma kuri andu aingi ona ta riu rĩrĩa ndirekirire post ate ni nguka kwina andu aingi marahire mawoni mao riu ni tukinyite handu bothi mbeũ njĩthĩ na andu aria mathiathiete acio ni tureta aciari aitu makauga nima ona andu aria nini no mahote wira uyu tondu ingikuhe muhano na tondu andu aya makiri okuo ungirora na bunge ria ikuo thaa ici kana atongoria aria twina thaa ici andu aria mararuta wira muno makeria ona ti andu aria ati akuru marika macio ma miaka 60 kana miaka 70 ni andu aya nini. Tauta kuria gwitu mwena wa Murang'a kaunti ya Murang'a ni tuonete muthuri na ndimwite muthuri tondu riu kuringana na wira wake na kuringana na kio giake honorable kana mheshimiwa Ndindi Nyoro ni onanetie ati ti miaka ati rutaga wira ni wendo. Ungithita kundu kuria gugwitwo Embakasi East ni tuonete mundu ugwitwo Babu Owino no araruta wira na andu aria angi anini marutite wira uguo tuge andu aria anini mathiete mbere itu ni maheanite ritwa riega muno. Wakarura ungijitikiria tu hutia oro hanini hau ukurite horo wa ndagitari uhoro wa qualifications cia andu aria mararugama igiuga qualification ya mbere iria nene muno ni wendo ni wendete andu anyu to tau nie ingikwira horo wa ma nyingwicire ni ndatione sheria kwa ndi mwana munini mwana ndiakinyete miaka 2 no andu aria mahete mweke wa gukinya riu nginya hau nginyite ni andu aku twanyitanira ndagitari ni auga ati yeti ndagitari wa medical ni a PhD doctor
ona ningwete njuge andu ni manjetaga ndagitari muno ni tondu ni manyona university ngithomithia njuge ndire ndirakinyaniria hau ni ndigetie mwaka umwe niguo heo PhD yakwa ona ni njeke atia ona ni ndweke ndagitari twanyitanira uguo tuge undu wa keri uria andu aitu magio ni mamenye ni uhoro wa githomo na githomo ni very important na tikarigana ni handu hau kuria gwitu kangema ni turonire mubunge ugwitwo Kihungi ni mundu ukwiyandikira ga script ugo wa guthi guthoma bunge no na arugama bunge ugo ndangihota guthoma ga script kau ugacoka akiuria atiriri aiko tugo ndagitari atwira wake ni representation ile angihota tu represent aiko ndangihota guthoma ga statement kanini ugo ga kuria bunge undu ungi wa keri ungijitikiria ingenda gu clarify ri na undu ni uraingira muno horo wa githomo ukaigua twathie kuria mashinani ri ni marageria muno gutwira atiriri ikara mwena wa thirikari ati niguo muone maendeleo gwiciria andu aria moe ni moe ati wega ati kindu giki twitaga national cake kana keki ino ya gibũrũri iyo ni twitana ritwa ringi budget yandikagwo kindu gigwitwo proposal ni treasury proposal ino yona yandikwo ni treasury ri igacoka ikarehwo national assembly riu we wita mubunge wa kwanyu ri kana wita MCA wa kwanyu ri riu we no wotetagira andu anyu ukauga atiriri mwaka ucio urathirire ri gutire gabara karekirirwo gwitu kai budget ine no itu ri katangikirwo gabara ukauga atiriri ehe kuria gwakwa ri irathi cihanda kai utangikira kanyam kaigana ona ai ina irathi ciakwa cieki atia cithondekwo ukauga atiriri ehe mathibitari magwakwa ri ona mationaga thitima ta hena thibitari we hari uguo kihoya ndio iguagira tha muno tondu ati ona mutumia angikorwo athiete hau kuheo mwana ndangihota guteithikira hau gwito mwena wa kangi mwana gutie kindu ta ambulance ungikorwo wina emergency we umenye muno wahota guthirira ro hau ungirora horo wa maundu ta makasa kana mirimu iri ingi ni affected andu muno mundu gwitwa akarura ujitikirie tu hau ndekiririo ro hanini tu ukona atiriri mubunge witu mundu gwitwa Kihungire na no nyende kwira andu gwito kangima na mathikiririe wega Kihungi ti kurega rarega kuruta wira Kihungi ni umenyo atari naguo ithuothe ni twina ni nyenda kwaria maundu mari in the public domain Kihungi akita wira wa welding gushinirira na ndangihota wira wa mundu wake wa ubunge tungithi mundu wa mucio mundu gwitwo MCA wa gwitwo currently ri ni athikagirio ni njuri hora ikarite thino wathikiriria ukoraga mundu ugwitwo Kamau taune ndiramwirire ku gwitwo ni kundu kwina irima na ni kundu kuraga muno tubara twa guita mahiga maya mari uka mageka atia magathambio ni mai ngamwira atiri Kamau ri ikira ki concrete ndironia na rajirie wira ucio no wega ni arafuatirire no kaundu kangi ndirenda kumuririkania mundu gwitwo Kamau wona wekira concrete ri thondeka drainage otherwise wa guthondeka drainage ri maundu macio mothe magwika atia no maguthii na mai na gutiri wira ukoro urutite na riu maitho maitu ni mahingukite maitho maitu ni mahingukite ni turamenya nithio turamuriha ni turamenya ni bia citu muratumira uguo no nginya to insist ati bia citu ciiki atia citumike wega Kiuria giakwa ndikio godaga muno unjokire njuri atiriri aciari ni mahingukite maitho uguo muhingukite maitho ni tondu turona aciari itu marathi magaitirwo irio na makoya ni turona aciari itu ona thengie wa mirurungano onio makoragwo makaigwa ta mbeu njithi kaigwa ta aciari mara macokia na thutha tondu no marayukia atongoria arihi mara maruma ona ngine ndi nicio kinyaniria aciari itu ni metikitie utongoria wa mbeu njithi na ndagika imwe nigetha tukorwo tugikiria wakarura reke njuge kiuria yaku ni yes aciarito ni metikirite na ndakoe muhano wa atongoria aria mari mbeu njuthi aria mari ho thaici aria mahotete kuruta wira ona aciarito makona ni ngatho muno makiri zitikire jambe tuthi tukaigue uge wa kuria mwena wa aikari a Murang'a kuria mwena Joseph Wachira tambe tuntere nake kuria mwena wa Murang'a Ngatho muno makiria ukinyamukira imwe kuma mwena wa Gatunyiru guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga na ngwenda ona njira nguhi kuigwa kuma kuri aikari kuhiriria guku ni Koinoro TV njigwe hihi kuringana nawe githurano-ini giukite ni urona andu ethi hihi ta magukorwo na kanya kanene na hihi ni ukunjira muthenya wa umuthi ni kimureka guku turora hari kuma ritwa makwa njitagwo Gabrieli kuma mwena wa Gatanga thuranagira mithanduku-ini kana mugomo-ini ward andu anini ni mayumiritie muno and we are really appreciative niguo president witu ekirire giti kia youth ni gukorwo each and every polling station riu ta guku gwitu Gatanga yothe twina polling stations 115 twina inya cia ayuthi so that means in the whole of our Gatanga constituency twina youth makiria ma magana matandatu magukorwo makiona ite kuma haria grassroots koguo ni turakena muno because even on our youth aria ange mangiaga hena ite ingi bado cirarugamo ta cia PWD ungiko we mu youth you are disabled we PWD bado no urugame we mu youth no urugame nginya gite KMC so ndirona ta youth tari ithuĩ twina kamweke karia kanene muno gukira mundu ungi wothe kire-ini ino Nigatho ona njira nguhi njigwe kuma kuri we hihi na rio tuka ni githurano kinene giukite ni urona andu ethi eta magakorwo na kanya kanene ga kuhotana ite kwa MCA ubunge guthie nginya hari iguru
Nĩ ngatho amaretwo njĩtagwo Kamau ndĩ mũikari wa Kariara ũndũ gwĩtwo Gatanga. Ayuthi nĩ maroretwo mũno na njĩra nene na ningĩ nĩ tũĩ atĩ andũ aya rĩ nĩ waingĩ rĩu koguo rĩ kwĩyumĩria kwao rĩ na kwĩyandĩkithia kwao rĩ nĩkuo kũngĩmahe kanya ga gũkorwo atĩ nĩ mekũhota gũthurana ona wenyewe kwa wenyewe na gũkorwo atĩ namba yao nĩ nene rĩ nĩ kũmahotithia gũkorwo magĩscoop itĩ cia ciothe ciĩho kuma gĩtĩ gĩa thĩ kwambata nginya gĩtĩ kĩa gavana. Yes. Ngatha tũrĩkie na madam Jigwe uge waku guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na makĩria mũno wĩgiĩ andũ ethĩ na no ũnjĩre nĩ kĩmũreka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ona njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Helen Wakĩgia kuma Gatanga na nĩ ingiuga ũrĩa UDA ĩbangĩte grassroots yayo nĩ incorporated o mũndũ ũkona kwĩna arĩmi kwĩna andũ a religious andũ a kanitha kwĩna andũ a business kana andũ arĩa marutaga biashara tofauti. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno wĩkĩtwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria nginya gwĩka campaign gũkũ thĩ marathiĩ mambatĩte kuma the polling station magacoka magakinya kũrĩa national. Koguo mũyuthi wothe nĩ tũramwĩre yumĩrie woneka harĩa ũngĩhota gũthurĩrwo no ngĩthurĩrwo na njĩra ĩrĩkũ na hĩndĩ ĩyo wathurwo nĩ ũkuma polling station ũthiĩ wambatĩte na wĩkore ũthurĩtwo nginya kũrĩa igũrũ. Yes. Ndĩrauga rĩu iturwa-inĩ cia gũcagũrwo kwa MCA ũmbunge ũseneta of course ayuthi Gen Z ona hĩndĩ tũreka gũkũ siasa ũguo tũgĩthiũrũrũkaga ũguo rĩ tũrona ayuthi aingĩ nĩ meyumĩrĩtie makiuga nĩ ndĩ Gen Z nĩ ngwenda kũrũgama tũmamũkĩra tondũ nĩ aingĩ na nĩ tũramamũkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa maroka gwĩka siasa reke meke na moneno harĩa mangĩkinya. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari gũkũ mwena wa Gatũnyũ Gatanga maranjĩra macemanĩtie ta arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA mwena ũyũ no kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno makĩria Joseph Wachira na kwa ihinda rĩrĩ gĩtonga wa Wambui mwaro ũrĩ kũrĩ we nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũigua atongoria aya mbeũ njĩthĩ meharĩrĩirie atĩa gũkorwo makĩiyũkia bũrũri ũyũ. Abacia mwanya muno makiria wa Karura na ageni aku na makiria nginyagia aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na tugicokereria njuke hariwe muhecimiwa rimwe ngithikiriria ahuraniri matiganite aiturwa gũkũ bũrũri-inĩ makoo mahana eroreria mubira aria monaga mahitia maikarite haria thĩ maronera to matithĩ kĩharo no mũndũ aingĩra kĩharo ona noko ũkuhĩtia gũkĩra mũthaki ũrĩa ukugaga angĩringire harĩa kana atware haria. Hii nĩ ũkuona maũndũ marĩa mũrerera aikia kura kũrĩa mũrenda gũthurwo ta mũkamakinyanĩria kana mũramerĩra tu ĩrĩ ta ndwano mwamanyitia tu mwaingĩra mbunge mũriganĩrwo ta arĩa angĩ. Niĩ ngwenda kuga ũũ. One, mũndũ nĩ agĩrĩirwo mũhoro wothe wa kura nĩ agĩrĩirwo understand muteti ucio aroka gukwira ni egugwikira 1 2 3 ri gite kiu giake ri ni gia kuruta wira ucio gucia hau niho tuhitanagiria tari ungirora ri hena ciuria nyingi muno ciorio duty kana wira wa nituge ni MP tondu na ngirwagira gite kia women rep kia bure not a MP ndukariganirwo ati MP omuthi uyu mawira mau o matatu tu representation kwakilisha andũ ake parliament thina wake abure generally representation andũ ake abume na 1 2 3 marenda 2 kurora oversight thirikari ino ri iratumira national government iratumira bia iria inacio atia oversight legislation niki biro ile kushirahetuka maundu mau matatu no ona andu aitu haria mari which is very unfortunate meshiragia wira wa MP ni kuheana basari ucio ti wira wa MP iyo ni ria no ungithi mucamanio ugakorwo na agenda ciaku haha thi hakoragwo any other business CDF ni any other business no anyita riu ri waima hau ri ugathi tari uta county assembly ma MCAs ri marutaga wira wa MP o ri areka no makoragwo makilenga county government exactly the same thing no anyita koguo na ngiuga ngikwira the women rep ati ni ngaguthondekera bara ndigukorwo ngikuhenia tondu wira wakwa ri de parliament ri niko kugeria kurehe bills ciguteithia finance bill accommodate fareo no anyita tofauti tari uri hena maundu maingi muno
maekekaga bururi witu na njire muthikiriria wothe especially mu Kenya wothe ena bata wa gucenjia maundu gutire kindu giikikaga bururi o witu gia thirikari gitakuragia kiuria urenda atia no ikorwo ni tuthiaga ringi ona public participation icio ukaiga uria urenda makarega gwika no umenye ni makuririe hindi iria uroria governor waku ri urarega guthondeka fareno we uria tiriri hindi iria budget yoragio urenda atia ri ni waririe cia fara hindi iria kwina kindu gitagwo budget ya miaka 5 no wanyita iyo uiragwo murenda atia miaka iyo ya governor andu a Kiambu murenda governor wanyu after 2027 eke atia mukoragwo muthondekeirwo yo then o mwaka ugacoka ukoria atiriri maundu maya maingi waigire miaka 5 ri break them down o mwaka kira gitagwo ADP ukaiga mwaka uyu ri turenda governor tuthondekere thibitari ni turenda social hall ni turenda nwanyita koguo governor agathia rori ati ino ni budget ya miaka 5 no mwaka uyu ri andu a Kiambu manjirire atiriri 1 2 3 nwanyita no ndungiukira rucini ona nduramenya kiria ki budget uge women rep no menya twina thina wa social hall guku nwanyita ni ndirenda Kiambu yukire koguo na wira wakwa munene ugakorwo iriri ngira andu a Kiambu hindi ria turetwo public participation kwari uhoro niki turenda twikirwo ni wira wakwa ku make sure andu ni mathie maiga uria marenda na hindi wengiri twambiria ni gwika rego kajuga ati ni gwekirwo ni matwirire bia ici ni tuonire social hall bia ici ni tuonire rehabilitation center bia ici ni tu you understand koguo ngaigo hindi ria uroria muteti watwirire ugeka 1 2 3 we yurio nawe atiriri ni ndaigire nikio ndirenda na heane mufano wa ngirikia ta imagine twi sero nie nawe twi hando sero na ni tuikarite sero then ni tuhingeirwo hau hena kufuri then mundu nioka ni agwithia shafi na ni agwithia mugate hindi yo andu marakuhinyiriria ndakuheaga irio ndwithambaga nduri na nguo mundu ke aige shafi hauja na aige mugate hauja ukuoya mugate tondu yo niyo need yaku ya tha ici akenya makinyete handu masukumete one thirikari ino mundu areciria ingikorwo ndire na gia kuria ri kweli ni ngwiciria uhoro wa fara nikiorona aciari itu makiheo mutu makoya mutu magacokia mundu maramenya ni muru twagirirwo twire aciari aitu ona ithu enyewe tumere atiriri ngaragu irundaga igithira ni twihinge na twinyime tuge atiriri guhinga maitho na avumilie 2027 ngaikia mundu mwega niguo ngahota gukorwo ndina hinya wa kuoya shafi ndirute sero ino gukira njoe mugate hune na bado ndirio sero. Right. Nejwe twacokereria hari okaundu kwenda kuongerera hau na hari okiuria na ndina kio tondu rimwe ni muraheana ciraniro ikoneka tari over ambitious niguo ta ciraniro imwe ona itagutinda ngigweta ha no twacokereria ni gukwira no mbere ya tucokete hau twambe twikirio hanini mweroreri no tugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Bururi no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitegera town kana mukawa wa GMC kuria Gitegera na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu akama korofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu kugura eka 5 eka 10 1 quarter 1 half na buhure tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 300 mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho. Tafadhali Seneta Oburu Odinga, tunakwambia tuko tayari kwenda safari moja na ODM 2032. Tutawapatia hiyo kiti ya naibu wa rais. Wakati huo yule ambaye atakuwa na ania urais wa jamhuri yetu ya Kenya ni Profesa Kithure Kindiki.
atongoria a UDA kirima-inĩ kuorota ODM ni kunyotera gĩturwa gĩa Kindiki. Kama Gathoni ndiye atafanya huyu mjeshi asipatiwe nyota yake, pesa yake ya nyota. Kama Gathoni ndiye atafanya wakulima wasipatiwe haki yao. Wacha Gathoni aongee vizuri, atembee vizuri, mayage nyona meda zikere gesi ya thenge cia yaro negwikira. Thirikari kururumura tabarĩra cia ũkũria gĩthũngũri thutha wa Mũcomba kũhurũka. Arĩmi na onjoria a Kiũngũ kũhũmũrwo thabarĩ cia gũthiĩ thoko ngũrubani. Pause. Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. So nĩ mũrwaru ahĩndĩ rarorerwo setup ya mũciĩ nĩ setup njega mũno kana korwo no thibitarĩ ina place ĩngĩmũhe ĩkũmahe privacy yao ta hospice kana andũ arĩa mena nursing homes makoragwo maheanĩte maramenya mũrwaru ũyũ rĩ ena special needs ciake cia kuga nĩ aranidi family yake nĩ aranidi gwĩka atĩa gũtwarwo gathabarĩ-inĩ gaka. Twacokererio ringi ni ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV urathie na mbere kwirorera ndereti ya uge waku muthi tukirora muniko wa andu ethĩ irebe-inĩ rĩa mwaka wa 2027 hihi nĩ ng'aragu iratuma metha ite ici ka nĩ cioneki na nyota yao ya kugarura bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no turageria gwetha anja ya kiuria kiu gĩũka harĩ we muheshimiwa tutanaikiria harĩ kiuria ngugutigite nakio rimwe tukirora mukiranira ciraniro kuma kuri MCA nginyagia kuri president muhana tageni Jerusalem niguo tondu kwa muhiano ko ni maroka makauga ati tuona twaingira githomo ni tuhu wona twaingira ugima wa mwiri ni tuhu wona twaingira maundu maingi ni tuhu no ni tuwi o ni undu tangiotekeka hihi na una tamu ya mbererie ya andu makuingira tu bururi wina thire wina maundu maingi ni mukwira anduma kana tuthio na mbere na kwendia mwihoko niguo thengiũ muno nĩ kĩũria kĩu gĩtonga njugi atĩrĩ niĩ ta hakwa nĩngo Ngai nĩahete kanya kau ngĩkorwo DMC mĩaka 5 ũguo ona ngĩrĩra andũ kĩrĩa ndĩramerĩra nĩndĩramenya nĩ ũndũ ndingĩhota gwĩka kũringana na budget ĩrĩa tũheagwo thĩinĩ wa county itũ na kũringana na priority iria ciĩ matũra na thaa ici nĩ muno ũrĩa ndĩreka nĩ consult na opinion leaders a matura ngamenya itura fulani priority yao no makorwo na mathĩna maingĩ muno o priority yao nĩ kĩmekĩrĩire mbere nĩ matawa nĩ bara nĩ maĩ nĩ gĩthomo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ priority yao nĩ kĩ na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gatiba kana thĩinĩ wa devolved na county government act ũndũ ũcio nĩguo ũngĩhotekeka koguo ndingĩthiĩ kũhũmbũtĩkana kũu ũguo ngĩma promise heaven ira ndamenya biũ ta uguo tura promise Singapore kimenya biũ ona irio cia nda nĩ thĩna koguo njuge gicokia kiuria giaku ati ciraniro ciothe ina muteti kana mbeũ njĩthĩ arerĩra andũ acunge kanua gake muno ndakae kũmerĩra ka ũndũ atũria hũragwo nao mĩaka 5 tondũ kaũndũ kau ndakahingia rĩu ndingĩthiĩ witũ ndĩmera nĩngũmakĩra SGR kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka gwa kahinda karĩkũ kau ka mĩaka 5 koguo mũndũ no nginya agathima ugakorwo ũgĩthima ũkamenya atĩrĩ nĩkĩ ũkũhota gwĩka na nĩkĩ ũtangĩhota gwĩka na mũno thĩinĩ wa thirikari citũ cia matũra mũndũ akarora na akenda kũmenya atĩ thĩinĩ wa gatiba nĩkĩ gĩkagwo nĩ MCA nĩkĩ gĩkagwo nĩ governor koguo ako ndetani ndirarugama kũrĩa mũkũrũ-inĩ central nĩ ndira manifesto yakwa nĩ ndiramia align na devolution na ũrĩa ndingĩhota gwĩkĩra andũ aitũ wa kerĩ wathiĩ kũrĩa mashinani rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ kwĩna opinion leaders na opinion leaders a kũrĩa maroraga ũhoro digitani rĩ aria nao arĩa metagwo CH health promoters na mũno niĩ nĩ njaragia nao ngenda kũmenya atĩ thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ
tau maranjĩria atĩ anake nĩ maretigira gũthimwo pressure marona ta mahota kuoneka nĩ arwaru mũno koguo ĩyo nĩ challenge wakora atĩ nĩ ũraria na andũ acio akorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ macinani gwĩ kũrĩa tuthiaga tukenja mũthanga kũrĩa macinani wakora andũ acio marauga atĩ andũ maroka magathambia mũthanga na maĩ macio no marategemea kũnyua koguo wakora atĩ challenges iria ciĩ kũrĩa macinani na iria MCA kana iria ũtongoria wa ikaro kĩrĩa nyumĩte ndingĩhota gwĩka nĩ ngahota kũmenya atĩ nĩ kirato kirahinyira ha muikari wa Mukurweini Central koguo hau niho ni ngwamba go fix ndikwamba go fix meciria makwa mara ndina muguko uguo kana uria wandingireka let me provide solution cia imatura maitu na to uria ngugite hau kabere ni ndongoragia kiama gia Prosperity Alliance Party na undu mwe wa ideology itu ni economic transformation koguo uguo niguo nduri ithu twitikitie ta Prosperity Alliance Party kana PAL koguo ndiguthi na maundu ma ideology cia andu angi koguo nie kuri uria go champion agenda kuringana na uria ithu twitikitie ta ene kana anyiti baru a Prosperity Alliance Party yes gioka ariwe muhecimiwa ona ni wona mamwe mamaria mohoro maria mari mohoro-ini maitu ma thaa mugwanja ni ati atongoria aria mari thirikari-ini marauga magwikara thirikari-ini to ni kuo tabarĩra cia uthii wa na mbere ire niho marauga iraka mweria ikiri njoku hi na inyui aria mutakiri thirikari-ini murakenda gukiingira na ciama itiganite kaundu kau gakwirwo ati no nginya ukorwo thirikari-ini nigetha urehe maendeleo murakoya atia na murea ura igoti riu ri ati to ndire thirikari-ini ndikamwakira bara to ndire thirikari-ini ndikamwikira atia gabuti kau murea ura ati inyu mutari thirikari-ini no njire andu a Kiambu to muhaka ukorwo wi thirikari-ini niguo teithia andu anyu gitumi ni giki hatire gite ya siasa gitari budget ugo ni umwe tari umuthi uyu Kiambu women rep uria twinake ena mbia muhuko resources ahetwo hindi ria aratwira ati ikamago iria ijokuri ena ciake muhuko no arageria gukwira atiriri ati uyu munene witu ri amwetereire niwe araka ciake ci muhuko na ndire andu a Kiambu ona MP uria twinake to ni nyumite Ruiru mwihoko ward ni ahetwo CDF eko muhuko ona aria andu othe a opposition tondu kwina andu a Jubilee na aria maracagũrirwo na DCP Nairobi othe gutire mundu tari na ciake muhuko mentality eno ya kuga no muhako korwo thirikari-ini niguo teithia andu anyu ikoragwo imaheni tondu andu acio ni maheagwo mbia na njugio example njega muno ni gukoragwo na budget ya national government na county government na tugio Kiambu ni heagwo billions hakuhi 12 no anyita ono muthi uyu governor witu wa Matangi angikorwo ni wa opposition billion 12 cieko cie muhuko ari thirikari-ini na ari mungethaniro ari thirikari-ini kana ari mungethaniro hatire tofauti na njugio ungiona muteti wi gite-ini agikwira ati hau niguo ateithia andu ao niguo kuhenia na kuhenia bia neirwo agikira muhuko na tondu ndaruteire wira ri nikio arakwira atiriri no mwaka tukorwo twiha twi thirikari-ini umanio na tumenye wega ati hindi ria tugucagura andu wega aguthi especially in parliament andu acio no marute wira munene muno constitution ni to yugete atiriri county government ciagirirwo ciheo a bare minimum ya 15% ya budget riu turathie trillion ici cia government ino national finance bill joria ndwari onacio me a Kiambu MPs na women rep tondu niguo wira wanyu kai mutangethi parliament yo muge atiriri tondu wira muingi wi county ri national government tari uta health ri thibitari ithano national government iroraga thibitari cigana ithano referrals mathire ithano ujire ni thibitari cigana ci Kiambu under county government
ya Wamatangi nĩ nyingĩ mũno. Ĩngĩkorwo ndũngĩthiĩ parliament uge atĩrĩrĩ, ici bare minimum 15% rĩ, out of trillion 4 rĩ, kaĩ mũtangĩhe county government trillion 2 tondu maheagwo over about 400 billion. Ĩngĩkorwo national government ina budget ya trillion 4 rĩ, yahe county government billion 400 rĩ, maratigwo na 3.6 trillion. Nĩkĩo rona magĩita ngambia. Tondu niĩ ndĩna bata wa thibitarĩ, ndiũka Kenyatta gũthiĩ Kiambu level 5 kana gũthiĩ Ruiru level 4 no anyita. No ĩngĩkorwo national government yatigwo na mbia icio ciothe rĩ, ndathiĩ thibitarĩ ya Wamatangi ĩrĩa yagĩrĩirwo arore, ndaga ndawa rĩ, ngũhũra Wamatangi. Tondu ndiraelewa atĩrĩrĩ, aheirwo ciringi 2 nena thibitarĩ 20 na national government na thibitarĩ ĩmwe yoire milioni. Nikio ndirera andu a Kiambu tuikare twiciria atiriri MP atucaguraga ri ni matuteithagia guthie county kurehe resources kana mathiaga kuinira Ruto wao makiuga niwe marakama na gutiri undu maratuteithia. Nyitirira o hau nigetha njuke hariwe muhecimiwa turi o hau tukirikiriria tondu ni uteti gwikoretwo kuo ha ni haria mugikwe ugire Kagwasi ka mwana wene niko kahoragia mwaki koguo Kagwasi ka mutongoria uri mung'ethaniro niko wa kuhoria ha mwaki wa thirikari koguo ucio ndakuheo kindu niguo njoke njugie atiriri kuringana na gatiba itu mundu wothe muthure ari thirikari mundu uria winja wa thirikari ni tungiwa ari mung'ethaniro tondu heririe opposition ni wa gatiba itu hwakora gutikoragwo na official opposition koguo mundu wothe akoragwo thirikari-ini na nikio onaga akoni ta CDF mubunge wothe ni agayagirwo mbeca taukora witu nyiri MC othe governor ni amagagira Ward Development Fund na gutie MC utakoragwo nao nginya aria mari UDA aria mari DCP na aria marahura nginya kiria marahura governor othe ni magayagirwo kigina kiugo ni atiriri MCA kana MP wira wake munene ni kurobi because ona urobaga project cia kushigire thini wa budget na hau niho kio kia mubunge kana kia MCA kionekanagira na hau niho igwa agema kiuga atire nie ngwenda guikara mwena uria we hakuĩ na thirikari to ni ndihota kuhura minister thimu akanjoera kana akorwo ndina relationship njega na governor kana na president na kio nikio gitumi kia andu aingi makoragwo maki align na executive but mundu wothe ni akoragwo na kanya ga gutungatira andu ake uria gwikaga ni ati we wi thirikari-ini kana we waralaini na executive ni ukoragwo we na upper hand thini wa uthii wa na mbere tondu akorwo ni nginya gwita president gwaku ni undu wa raithi gukira mundu uria we uhura president kundu ona tabarira ya agiuka kugania aratua matura ekaga stop overs kuria ena soft landing no ta ugikona uhingirie tumieri kuri umwe ukuheaga thayo thini wa mucii na hari ungi utwarithagia kana agautindika muno koguo ugutend tukirikiriria ri o ndagike mwire tikaba ugikare ku gukiri na thayo ciugo ciaku cia mwico ni ciugo ciakwa cia mwico ni haria ngwira andu othe na muno mbeu njithi aria menda gukinya irebe-ini ti aria mena itheru no tongori mundu wenda gukinya irebe-ini acagure kiama kiria gikamuhe tigiti wa gukinya irebe-ini na kioneki giake gitikoragirwo thini wa nomination na indini twama welcome thini wa kiama gitu gia Prosperity Alliance Party mundu serious urenda gukinya irebe-ini na guthurwo na gutungatira aikari akuri ari koguo ni noguo ndingimera mundu ndakoragirwo kioneki giake mundu akinya irebe-ini athurwo na igwithia andu na ndia kioneki giake na twina ma tugicoka mwaka uyu ungi wa 2027 ni tukagia andu aingi ethi ala makaingira thini wa ituria ngurani thini wa bururi mathuritwo. All right, tukirikiriria muhecimiwa tuikare njoku-ini tuthie na mbere na gukama kana tuthie kiharo tukarithie gugona iria riu rirakamwo tutirariona na nikio ndiraiga abunge aingi ona women rep uria wikuo Kiambu araiga ni gukama arakama no ndangeikara akwire iria riu riku hendo enge twamwita ni agatwira agatwira aratwirire ni gukama arakama areria ikaria Kiambu njire andu aikaria Kiambu na ni ngugite ni njitagwo Rosemary Muthoni Kinuthia ama Aunty Rose na ndiraragama gite kia women rep wa Kiambu na njugi o turari define women rep andu maikara go makanjuri ona gite kiu ri gitirutwo tondu gitire na maana na njugi o gite kia women rep
nĩ kaunti ng'ima na nĩ ateithagia gwĩka maũndũ marĩa matatũ njugire ũhoro wa mathibitarĩ kũteithia governor kũruta mbia national government arehe Kiambu mũnyitĩrĩre nĩ mũrona ndĩ mũndũ mũnini mũnyitĩrĩre to redefine tondũ njugirio ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarera aciari aitũ nĩ ithuĩ tũrarera ciana citũ na nĩ ithuĩ tũraumia na mabiacara maitũ aikari a Kiambu magĩkũnyitĩrĩra reke na ithuĩ tũnyitĩrĩre Wakarura mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twandwarĩa ndagĩka ciake Wakarura mwaro nĩ waku nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gĩtwo gĩtonga tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ageni itũ mwena ũyũ tũkũmbĩ na ndagĩtarĩ Muchemi tondũ mathaa maitũ nĩ makorwo magĩthira mũno makĩria inyuĩ mwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mũroka na mũkahoya ũtongoria wona mwaheo rĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũgĩka atĩa thengio mũno wa Nyũtũ nĩ kĩũria kĩu ingĩenda kuga nyũmba ndĩakagwo ta ya wakine no nĩ kĩhoyagwo mũrathĩre na nĩ tũkũgwetete kũrĩ andũ makoretwo magĩka maũndũ marĩa bunge na marĩa andũ anini tarĩu tũngĩthio hau tũriganĩtie na kaunti ya Murang'a tuthie constituency ya Kiharu nĩ tũkuona mũthuri ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ araruta wĩra wa gwake wega ona arĩ na macukuru 65 ithuĩ twĩ na macukuru 33 we nĩ arahota kũrĩhia kana kwĩra arutwo aciari marĩhe ciringi 500 na ciana ikarĩa ranji na igakorwo igĩthiĩ na mbere koguo ingĩkorwo ndĩtetwo na tetwo ndĩkĩrĩ na macukuru macio maingĩ ndingĩgĩbatara ũndũ ũngĩ ona macio 5 ndingĩtinda ngĩkĩrĩhia tondũ nĩ ũkũhota kũmanage kaũndũ karĩa kangĩ tũngĩkorwo nako nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo marĩ matũũra-inĩ na makona matikoretwo rĩngĩ magĩtuĩka involved thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa development ta constituency nĩ gũtuĩka no to empower andũ acio tondũ tũkĩrĩ na technical school thĩinĩ wa Tetu nĩ ũkũhota ku empower youth acio guoka mawĩra ma kũ renovate mathukuru nĩo mararuta mawĩra macio okorwo kũrĩ indo ici turatuĩka cia kũrĩma tarĩu ũngĩthiĩ Tetu nĩ ngwenda gũtheria njuge nĩ atĩ ndikoretwo Tetu kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna ngoretwo Rũraya na ndatigĩte ndera andũ a Tetu no rũciũ Ngai ateithia nĩ ngakorwo ngĩingĩra matũũra ma Tetu kuma September October dikoretwo kuo no riu nĩ ngũthiĩ tũnyitanĩre nao na nĩ maheire rũtha makĩnjĩra kumagana nĩ kuona onene thiĩ wone onene thiĩ ũthome maũndũ ũcoke ũke ũtũteithie ndĩkĩmere ndĩkĩrĩ na maũndũ macio na nĩ nyonete nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere tũtirabatara gũthiĩ Singapore o hau tũrĩ o hau Tetu resources iria twĩ nacio nĩ tũkũhota gũci-utilize na ituĩke cia gũtuĩka igĩtũteithia tarĩu no ngwĩre tũtirĩ maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa Tetu kutina korwo na mbura gĩtiribũ gĩkĩ andũ matietereire kũgetha no nĩ ũkuona maĩ macio magĩikũrũka magathiĩ makarĩma na andũ angĩ na kĩanda itakwenda gũkĩgwetania kuma tikauge nĩ tũranjie haro no wega kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo resources irauma kwa andũ fulani reke mateithĩke na matigakĩnine yothe nĩgetha andũ akĩanda nao acio angĩ na magĩtuĩke agwĩteithĩka koguo kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩtigĩra mũndũ wa Tetu arĩ na maĩ ma kũrĩma gĩthomo nĩ wathondeka security ĩrĩho mbeũ njĩthĩ nĩ matuĩka empowered ngũkiuga ithuĩ ona tũtigũbatara ũhoro ũngĩ tũgũkorwo tũkinyanĩirie maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩenda mũtongoria witũ atũtongorie na nĩkĩo ndagĩtarĩ Muchemi akĩrĩ hau akehotha kũrĩ andũ akakĩmera ihinda rĩa kinya reke tume nyũmba na thingira tumuhe kanya gaka atuĩka wa gũtũrũgamĩrĩra rĩngĩ mũno ndagĩtarĩ Muchemi Kenneth tũkĩrĩkĩrĩria wĩta mbeũ njĩthĩ ũrũgamĩte na ũrauga onawe nĩ ũkenda gũkorwo irebe-inĩ nĩ ta maũndũ marĩkũ macio tanyĩte gũkorwo ũgĩkĩra aikaria gwaku no wega mũno Wakarura nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku reke njuge in the last 1 year also nĩ ngoretwo ngĩinvolve andũ arwathia na nĩ makoretwo makĩnjĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo rĩu na njoke njuge atĩ na njĩre andũ arwathia tiga nĩ gavana ũrĩa twĩ nake thaa ici ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata maũndũ mangĩrĩ moru nginya makĩria ũguo ngakiuga ndagĩka ĩno njĩtĩkĩra tuhe gavana wa gwitũ Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata ngerenwa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega arutĩte ngacoka ngamwĩra gavana mũngĩnyitanĩra na mũmbunge ũrenda gĩtĩ gĩa kũrĩa Kangĩma ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Irure gwĩcira wĩra ũcio no tũhote kũruta wega kĩũria gĩaku nĩ kĩega tũngĩenda atĩa ingĩenda nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ndĩrenda kũrutĩra andũ a kũrĩa gwitũ Rwathia nyambe njuge atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa gwitũ Rwathia tũhakanĩte na mũtitũ gwĩtwo Aberdares ĩyo nĩ economic resource tũtakoretwo tũgĩtũmĩra gwitũ gũtirĩ twĩkaga na mũtitũ ũcio nyambe njuge atĩ ũndũ wa mbere niĩ ndaingĩra ofici ũndũ wa mbere nĩ kũhingũra mũtitũ ũcio nĩguo hote kũguna andũ aitũ hote kũguna andũ a boda boda hote kũguna andũ mangĩhota kwendia magetha kũu kwĩ mũkawa tũkũhingũra kũu kwĩ hiking cigwĩkwo kũu na maũndũ marĩa mangĩ thĩna ũrĩa ũngĩ wakorwo tũkoretwo naguo mũno wodi-inĩ itũ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mathibitarĩ itũ matikoretwo mena aruti a wĩra matikoretwo na ndawa iria cirĩ kuo kwari ũhoro wa ma ci either expired kana cina short expiry
Uguo ino ni investigation itwikite. Ni ndira ni gukwirite tukianjiriria ni ngoretwo ndi thibitari-ini makiria ya miaka 7. Uguo ni njui mathina ma thibitari. Uguo ni tuko introduce kindu gitagwo ambulances, kindu tutari, tuko introduce kindu gitagwo mobile clinics, tondu macio ni maundu mangi tutari. Nabe gwete tukaundu ka mwisho wa Karura. Jugi ati ni ndi umwe wa ateti aria bururi uyu maugite ati ni wona ndaingira gite-ini ndikenda marihi ma mundu. Ni mushara wakwa wothe ni ndirutire uthie githomo itoni ni njui bata wa githomo na haria githomo kingitwara mundu. Uhoro wa keri bica ciakwa cigathie ni uhoro wa kurora uhoro wa atumia. Uguo ngiuga uhoro wa mobile clinic cia andu arwathia ni kaundu ndirutire na ngoro yakwa. Na tondu ni mahete mweke mundu gwitwa Karura. Ona ni ndirutira kumurutira wira free. Uguo ni no ni politician wa bururi uyu uri utarenda mushara. Ni no wira ndirenda kurutira andu aitu. Na ndikithie njuge ni wega muno ni undu wa mweke uyu na rijo no turecamania ri. Asante ni undu wa matha. Gitonga wa Wambui ni njui ni wendete umemerekia. Ni undu wa matha onawe ungijihukira mushara waku no ngoro ngigwega muno makiria hau no tuko tukikira gaturumo ndiretitua muthenya wa umuthi uge waku ni rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu. Niria kwa Njĩtĩka Gitonga wa Wambui ni ngatho muno makiria ni gutwirorera na kuria riothe makinyaniria umemerekio uyu wa uge waku na kuria ageni aitũ othe ngatho cia mwanya muno makiria ni ndirathi kuraya ndio haha metha-ini ya Inoro Miaraho.